Tũtiakĩgĩa na kajamu na haha kaĩ gũkũ ndĩmwĩraga nĩ kwa mbura mũrurumo. Tũthire wĩra ndandĩkĩhũrire mĩtĩ rĩu tũtikĩũrĩire na gũkũ mũtiakĩona kũrĩa tũrarengera. Ĩyo na ta kũrĩa Kenya ĩni ndamũgeithia mũno ha marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai na ndikĩrĩ na ũru no ngeithi. Ndakiuga ndĩmuonie na ithuĩ tũhũraga candi na gũkũ kũngĩkĩhĩtana barabara ĩngĩkĩgĩa na traffic. Na ũrĩa tũkiuma mĩhang'o-inĩ ya wĩra na kĩ ũgagĩkora kurire mbura ya karũhuho gacĩra gaitũ nako kahũrwo mĩtĩ. Mĩtĩ yakĩgũa Turn left on macini Stone ikĩrĩ Creek hau cia Drive. gũgĩthiĩ igĩtinangagia waigua na tũragĩthiĩ na GPS gũkũ tũtigakĩũre tware gĩthaka. Cokia ngatho mũno inyuĩ mũhe subscriber cianyu thiĩ na mbere na kũhe subscriber na gũ share video citũ rĩu no tũgĩcokagia ngatho. Ĩni na mũrathimwo mũno gũkũ no kũng'eng'ana tu hatirĩ ũndũ ũngĩ twekaga tũgũkiumĩra mona twarĩte raini tũgerete At the gĩcagi roundabout, take the first exit. nĩ ndĩrakĩhũrĩra ndakĩoya video ndĩ na gũkũ gatuma-inĩ ĩni kiuma kũmathia kũrĩma rĩma ũguo gĩthweri rweri na nĩmwakĩona gũkũ mĩciĩ ya gũkũ ndĩirigagwo ndĩmwĩraga gũkũ gũtirĩ ngiri rĩu gũkũ no kũraihu na gwitũ nĩ mairũ nyingĩ cigana ũna na na bũrũri wa Amerika ndũrĩ ngiri tondũ gũtikĩrĩ AC na ndũgũkora kanyamũ ka mũndũ nja woe gũtirĩ gwa kwendia indo icio cia hihi cia werere. Mũnyaka ũrĩa mũnene ũkoragwo gũkũ nĩ ũcio atĩ gũtirĩ handũ ũngĩendia kĩndũ kĩa werere kĩndũ ti mũno ũguo ona okorwo nĩ gũkĩrĩ o taũni ikĩrĩ tũmũndũ twaganu we no rĩu gũkũ indo itigũragwo oro ũguo atĩ kĩrĩa wakora atĩ ũgakĩiya ũgathiĩ kwendia nĩ hinya. Ningĩ wahota kuoya kanyamũ ka mũndũ ũtũngane na mũthigari kana ũtũngane na mwene hau. Ndĩmwĩraga gũkũ njũgũma ya gũkũ nĩ bunduki, mũndũ aikaraga na bunduki yake nyũmba. No tũrona atĩ mũciĩ tũgĩkoma nĩ ũigĩte kabanga handũ ũguo na njũgũma na ũkĩng'eng'anĩte mũno ũgakorwo atĩ na itimũ hau ũrĩhandĩte hau nja. Gũkũ nĩ bunduki ona okorwo nĩ ithatũ iria nene AK47 iria ndũragirio nĩ mũndũ ona icio nene wĩnacio hau nyũmba. Rĩu nĩ hinya mũno gũkĩona mũici aume na kũu atonye. Nĩkĩo mũrona gũtirĩ ngiri, rĩu tũrathiĩ o tũgĩetanagĩrĩra kahora no nginya ga stop sign kau ndũgame tũheane tondũ nĩ four way. Rĩu tũgakĩhĩtũka na ũguo kahora tũtarĩ ihenya na nĩtũgũtogora. At the Waiga atĩrĩ. roundabout, take the first exit to Hillsborough Parkway. Ĩyo nĩ GPS ĩraria gũkũ tũthiaga na GPS. Rĩu twoka ĩno yũkaga gũtumĩria na haha cukuru-inĩ, ndona yanyumĩria cukuru-inĩ. Ĩrahe karaũndũ kau ndigakũyundwo, yundu wega kahora. Rĩu tũgakĩoya kona. Rĩu tũhiana ta twaumĩra tondũ kuma haha bara ĩkĩrĩ In njega one nĩ half twauma mile, mĩciĩ-inĩ. turn left on Colon Road. Thukuru nĩ ĩngĩ nĩ yumĩrirwo tene ũguo hatirĩ na traffic ĩngĩ tũkuona. Ndakiuga ndĩkĩmuonie oro kaũndũ nyũmba ũndũ ũtathiaga ugaga no nyina ũkĩrugaga wega. Rĩu tũkorire mĩtĩ nĩ ĩgũire na hau rĩu na mũthigari arũgamaga hau akamũhe aca ya kũdavert. Rĩu na hatikĩrĩ gĩthweri mwakiuma na thutha okorwo ndũgwĩkĩrĩte GPS ũgekĩra nĩgetha ĩkũrute. Rĩu nĩ tũthiĩte wega mũrathimwo mũno na Turn nĩnjokagia left on ngatho. Colon Road. Nĩ inyuĩ mũra subscribe o mũthenya ngakena. Inyuĩ mũrahe subscribe o mũthenya ngakena. Kwambĩte kũhĩga ndĩrathiĩ nakũ. In 2 miles, turn right on County Road 52. Ai, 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 ĩno nĩ ya ndeo ũrĩa ingĩathiĩ. Ĩno nĩ ya njokia thutha ũguo tiguo kwagĩrĩirwo gũthiĩ. No ndĩkĩrĩ ũhoro. Twagĩrĩirwo gũkĩra straight hau. Haha ndĩreciria ta hekũrehe disaster ndacoka. No ngarũrũkĩre haha ndiũĩ kana nĩ ngũturio nĩ mũndũ gũthiĩ mbere. Ngarũrũkĩra haha gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria hena kahingo kahingũre haha reke ngarũrũke. Karĩ gani? Tũhĩngaga GPS icio nacio itirĩ mũtwe mwega. Ndona ũrĩa yahe gĩkũngia. Ndahota kũra na gũkũ thiĩ na gũkũ rũkĩũgio.